ta icagi-inĩ akũhe wanted ya gũthiĩ mĩrĩmo ĩrĩa ũngĩatuĩkire nĩ wagĩthiĩ mũrĩmo ũkerwo ndũkanacoke kwonwo kũu rĩngĩ mũndũ anjĩraga atĩ matengerio makĩingĩra andũ makĩingĩra mbembe-inĩ rĩu aiguaga magĩthiũrũrũkĩra ta kĩrĩa igĩrĩ mena hiũ aiguaga magĩthiũrũrũka magereire ta raini igĩrĩ na mwena ũyũ raini igĩrĩ beakomete ũguo gatagatĩ ka mbembe agethwo na rĩu nĩũndũ wa gũkatia ndĩmu yao gũkatia ndĩmu ya kama ngegwire ona nĩ maũndũ macio marĩ ũguo by the way ũkorwo ndũramenya they are still there no ũrĩa gũkoretwo atĩrĩrĩ they are on another level especially ũngĩthiĩ irabu-inĩ rĩ ũkĩiguaga ona ũkĩiguaga unasikia andũ ona gũkũ social media nake makĩaragia ũkaigua mũndũ andĩkaga atĩ ta twĩre ona we watigirwo nĩ mũhiki waku ũkaigua atarĩria akaigora mathire kĩrabu agĩcoka kũigua rĩ ndaramuona nawe na roho wa Saitani ukoragwo very active Saitani acokaga ngũra tondũ arakara mũno rĩ tondũ ũrĩa warakara tondũ rĩu mũndũ amuma nake nĩ akũnyua na nĩ acoka athiĩ aumagara ũguo tarĩ thimũ arathiĩ kuoya athiĩ wĩ kahinda nĩguo athiĩ na mũndũ ũngĩ athiĩ wĩ kahinda kĩrabu kĩrĩa kĩngĩ ũgũthiĩ gũtonya roho wa Saitani gũkoragwo very powerful magoka makora hau kwanja rĩu nĩ hĩndĩ rĩu nĩ kũinia araithio dance bũrũ rĩu thaa icio na ararĩ waku na ti ararĩ waku aima waku the same day aima waku nĩ athamio na ũrĩa wamũthamia ati aima kũraihu maima okũu by the way ona maima na boy ingĩ boy ambia kwĩra arĩa mena watiriri na ule dem naona tu ni kama tu tunaweza patana na venye zile looks ananipiga by the way maze wacha nione lakini ile chali wako na yeye naona ni kama atoshi mboga basi kabiriria rĩu tũmaũndũ rĩu twambagĩrĩria manamba ma thimũ kunengera wĩita akandekerwa tathiĩ mwĩre mũtwarĩre gaka yes na ndĩragacokia na ihenya nĩ mũkora wĩ nake kana akoya thimũ agekĩra namba ĩrĩa aneo agacoka akamĩfuraci one kana nĩ kuoyo amandĩkanagĩra tu especially ile tu thikũ ici wona anyitĩte thimũ by the way ũgĩcia atĩ ndũĩ rĩu haha ũguo we nawe no ũkorwo wĩ mũbira-inĩ nĩ mũbira ũrona we wĩ fan wa Man U kana mwĩna maboys mangĩ hau ũguo anyitĩte thimũ ũguo ona kanya ũguo by the way ũkamũria atĩ babe ni nini unataipa akakwambia ni dem mwingine chalia ni rafiki yangu ndio tunachat na yeye demu mara chat nake rĩ emetha ithatũ na nĩ mwanake emetha ithatũ agĩthagia la pega cenjanio makerana nĩ tũkiume tũthiĩ kĩrabu kĩngĩ na irĩtu a wĩra rĩ wonaga rĩ acio nĩo makoragwo me conduit irĩtu a wĩra acio nĩo makoragwo me conduit by the way ama waitress acio ma waitress acio na ma stewards acio nĩo makoragwo me conduit by the way unagĩra mũndũ ũguo ritho ũkamunĩra ritho nake ũkona nĩ una kuma hau watũma mũirĩtu waiter andĩka namba patie kalamu na karatasi ukandĩka ukamwandĩkĩra namba hau enda upelekea ule dem na ujue vile utampea na ukamwandĩkĩra rĩtwa rĩaku Bonnie Alex kana Alex kana Bonnie Bonnie ile hawaii acha ni hata kweli na aina hii kwa make eruk aban ndio nĩ mũkora wĩ nake rĩ mũkora ũkoragwo naguo harĩa rwĩ sambũri naguo by the way immediately ũgacebu namba yaku na kabura cione harĩa kuoywo na wairĩtu acio nĩ ogĩ anengerwo namba atware rĩ ndatwaraga ho wĩ hau aca etagĩra ũthiĩ kahinda ndũĩ ũkĩnyua igĩrĩ mathugumo marĩa makoragwo magũtengereria gũgũtengeria athi ule chali yako pale ameniambia nikupatie hii namba akamukira na ihenya muno na ugeni sakaramedi aramukira kana ihenya muno na akamisi na atakara tathika ugezoka kuma wewe ukao ukehuraga moko tondu wagithamba moko bas okahau endo by the manyitaga thimu guo ukona by the kana nĩ kunyita guo kumuona by the way andikite kwandika we nawe hamwe na maboys murarĩrĩria mari uria akamugathiĩ kwa kamwariku mari horo arukaku mari horo arukaku na mũndũ waku nĩ gũthia arathi
Aramagio kou. Agero tuthie kirabu kingi. Aramagio kou by the way. Yes. Ne guthamio. Na kindu kia mbere athambia ba kuhinya thimu ruototia. Mwakora. Yes. Akasaitani. Tondu ni actor. Agakurukaruka gokarakara. Egora ndukunywa kou ringi. Igakwirite uinuke. Ukauga mbere uinuke te ingire kirabu kiu kingi next. Kunywa kou ringi. Na by the way. Asoka agakuhota. Ugia kumucemania nake. Yes. Haria muri munyitira. Agora ai. Mimi Devi hapana. Maisha kama hiyo by the way, unani arc every other time. Can you imagine tunaenda na wewe tu kazi yako ni game, hauna time yangu, uko na maboys. Hapana. No. Wati goguo. Atwarirwo tauni. Yes. Arutĩtwo kũrĩa makwĩva. Yes. Araingĩrwo irabu cia tauni. Tauni seine. Anyuĩte nginya agataĩka. Old man nake na beer. Anyuĩte nginya akapiuk. Yes. Agacokire nginya Mercedes. Andĩkĩtwo na gũkũ thutha AMG. Yes. Andĩkĩtwo AMG. Andĩkĩtwo gũtirĩ gĩtĩ ĩtarĩ na skirini. Yes. Na wewe mũtũirie nyamũ-inĩ ĩno ĩtagwo athiaga ũguo ĩgana kũrĩa maũndũ maya no matũire akagwĩre ora gĩcagi kũndũ ũyũ marĩ moto sana. Gĩcagi rĩtigana gĩcagi ndũĩ gĩcagi nakuo rĩ gĩcagi nĩ gwakoragwo na zoning. Yes. Madem rũgongo rũrũ gwakoragwo na zoning. Ego ngoti kona zoning. Aza. Ego ni kebeti muthuri. Yes. Ego ni kebeti. Yara ora nginya ni kiureti wigireire metha-ini. Ukikaingira haria roasters na mundu akuume moko matheri. Yes. Na ndwimenya kuria riumena na kuria thire. Andikagirwo hau akoria tiriri. Thire kuteria mundu. Do you want a new experience? Rajita. What do you mean? Do you want a new experience? What do you mean? We won't be going far, but around. Just get in the street. Yes. Kagwira. Radu dia sio masoka makanyitana. Moga ukoneta roosters matikaraga muno. Asa. Adulia sio. Ukimwona ayo ukoneta roosters ati umuone ati kuu thaa inyanya. Asa. Agikathia. Ucio matonyaga kuu thaa igiri. Thaa inya magakorwo mathiete. Kundu kungi na kuma tonya na kukande estate theithi. Yes. Ni mali mesie. Atonganaga. Magagia mwaki. Muigwa ngwathi athi gwagerio mwaki. Ukoretwo wetia wauga ati ni kuri mutoni ukarangagwo wega muno kuu mutwe irio mwangi agacoka akarutirwo John Walker 18 years swingi ni swingi ona ngai noguo au kumuragaga na macabana na kuwa ni ngari ataraigua kiruruma yaguruma nginya kaina nda engineer yenye vibration ni mwina kianda na githuri Kuiwa kururuma ale V8 yes aiwa kururuma achoka ikiaritho guo akona nginya ina virinji yes kendo kiraheia kendo na veine kuna ice cubes mathoreza madunyanitwo ame akonyana njira angari oka kuririra keje atiriri yedi raciri ngia mutumia ina ciana ithatu no ayu arumane mathukire no nimiti do you want a new experience? Yes. Kodo ti atene kirabu asa muti wa muntu wathire muri mwake matigira yes kuni kwa mana jipijari kwena karabu ko karabu na nika self service kwena nginya ngui cietha kwa jama di sevadi kwena wazimeni kwena mundu wa gwakia ngu na gate ya hingurwo wa ngari ya ingira kahingwo akona mundu akuruga ngurwe yes ona mathie ndakorogwo mari ya ngurwe athuria cio
Tigira korogo. Okay, cia na kuira mutumia ngomoroge. Yes. Mari agorwe muno. Eko geti ahingurwo ri. Ngari ekaingira. Geti ekahingo. Ona tikoragwo na wacimani geti tondu thimu mamuhuragira. Ukora makihura nyimbo cia Kamaru. Ako twareta kairetu makuivaga kaigwa kwa kwaru. Kaltoko. Aiga karia kare munyu. Ikoga atuma udige. Icio mahuraga. Agwire. Marathie guthie. Angĩkorwo na thikũ ici rĩ. Ona anake ũracemania nao marĩ oiko. Me hamwe metho anake atandatu na mũtĩ hatirĩ mũhiki metheo. Mario mtoi marĩke. Mario gũtunyana. Mayanaga namba. We ũmũnyitĩte ũguo na no namba araheana. Na anake acio matihĩtagia. Aca. Angĩkĩrwo guo. Nĩaramenya nĩ ciga. Nĩ ithatũ. Nĩaramenya. Yakombo guo. Kamera nĩ ithano. Ani mũrĩu na ndangĩhĩtia kuoya namba icio. Saitani ahead. Gĩcoka arakwĩra atĩ nĩ akuoya Uber inũke. Kũndũ arathiĩ. Just not very far from there. I'm telling you. Ukakumwaria the following day. Ona hinguragira thimũ thaa 8. Cia hinguragira. Ukamuria, yani kutoka jana mpaka saa 8 nimejaribu kupigia the whole day. Na ulitoka tu na ukaniambia umeenda home. Zimu ilisima. Kana akakwira atiriri, babe. Haki nakwambia na feel vibaya. Hata saa hizi na feel tuko puke. Ni nini baya? Nikamie na pizza. Toka gara na guku uguo makiria. Matiarem. Koe pizza. Na korwo akinya muciĩ korwo aradira icio. Ici mikora nĩ mĩingĩ. Ege ngwĩre. To mikora corruption. Aigĩte. Ogage ati ucie maũndũ macio nĩ magĩcagi. Atara korwo ũrekorire ihinda rĩega. Mũthuri. Ũrakorwo we nĩwe oire waku no ũkĩigĩra mũciĩ. Ndũria anake kama tegũkwĩra. Gĩcande kĩrĩa mainĩtio. Kũigua mekuga. Mainĩtio gĩcande macoka hamwe. Mathiũrũrũkanagia gũthiũrũrũkania. Tondũ we nĩ wagĩũka na Ngai nĩagĩgũteithĩtie rĩ. Kana wangĩhotire kũgũra gakari gagetagwo kĩrĩa rĩ. Axio rĩ. Ũragũrire yo rĩ. Acemania na mwanake ũngĩ. Ucio ũgĩte na Range Rover ya ithe. Ndagĩkũmĩra nĩ ya ithe. Akũmĩra no yake. Ndũikũrũka harĩa hetagwo loft. Na thikũ ici niĩ ndiũĩ ndono. Ũhoro wa ngoro nĩ mũthiru. Wendo wa ngoro. Ngoro. Ona to wendo. Ũhoro wa ngoro. Waurũkire. Ũhoro wa ngoro ndũtũraga. Atire kĩndũ ona kĩmwe aigaga. Atire kĩndũ ona kĩmwe koragwo nakĩo rĩu. Ndĩrĩ thambiri. Ndĩrĩ atĩa. Na nĩ investete na mũndũ ũcio mũno. Ndĩrĩ invest na ye. Na nawe gũthiĩ. Na nĩ ũramenya hihi ona mũkiraga we wakira ũguo wethuke we mwanake nĩ ũramenya ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ingĩenda gũkaracĩria. Kana ngahiki. Ona nginya gũkũ kĩrĩa gwĩtagwo my estate. Kira kwa andikitwa ga supermarket ya geriko egwa thiaga kuria mwanake oge nake uria kunangera mumereria mata kegwe walutayera nake okoraga ni athamire yes athamagio anyita na mwanake ora muthamia mukamutigona mugakoragwo nake nguroti oro uyu ora muthamia amara ikara nake Wahena mũndũ angũra ikaraga tuwe. Anyita. Yes. Na ona ikaraga 4C. Anyita. Hena mwanake ũngĩ nake ikaraga 4D. Na ndio makoragwo no ũyũ. Your friend. Yes. Anyita. Mũndũ waku mũirĩtu wangu ikaraga 2C. Anyita. Hau nĩho ikaraga. Mũingĩ waku. Ana thiaku. Yes. Wena nawe. We 4B. Mwanake mũrianĩtio kwa 4C. We 4C akamereria mũndũ waku mata. Na tondu we kuu around. Na tondu we kuu ri. Makabanga no ria gumuthamia. Makabanga no ria. Atwarwo rwaka. Aramerio. Uragwa aramerio rwaka. Yes. Akathama ũtekũmenya. Athama ũtekũmenya by the way. Na gakwĩraga by the way. Tony
please stop calling my phone. I moved on and I wish you the best. Na sengine taraigueka. Ukamulie babe nilikufanyia nini? No, wewe jua tu I moved on. I just moved on. I need a break. I just wish you well. Kiroko na liuli. Ndiki korodamu iki. Ako torment. Pero ti ando age ndukamenya athamire rwake riku. Ndukamenya rwake riku. No aka mundu mwikaraga na ko broti ro. No toka mundu. Akatiukaga muno riu. Iko Fred. Toka muno, ona mutinyithanagia muno. Ona manyithanagia. Alisafirisha. Yes. Mali yako. Eko riu. Aha. Utunyo mundu riu etiate. Nuyo na thaici gutire mundu ungiguteithia. Asa. Ugitunyo. Utire. No tugutunya na riu gukita high class. Ugana ndu manarwira riu kirabu ati andi kwa sijui anakatia demu wangu. Acio riu ni ari. Acio ni ari tu acio. Ni old school. Acio ni ari by the way matio thiko ici uria game eno ethiaga. Game eno ne kari. Eno. Yes. Kemuleka. Gukire andu mokaga na kaci. Besa kaci. Eni. Akireha kare akambake sure ni asiruta ciothe. Aba gucigire mbetha iguru. Acoka wathi. Kwanza nduka hanini ri. Akakuja ngiri 10. Yes, akana. Aikira nao. Mundu ndakunyota rina. Nakagwire. Tondu nao mahana matatu ri. Ona eji oru no igukua ri. Ndagiugaza. Ola na ugaza. Ngiri 10. Agobete ogo. Akagwire. Kenyuro ke ukegere. Ndugakorwo wi hove. We no otagakorwo hove. We ugite nake. You won't be there. Yes. Agaturitaira. Wori gaga tiriri. Akiori oi. Utire mundu na guteithia gwetha muoyo. Aza. Muoyo uretha wi man solo. Alone. Uretha muoyo wi wika. Akarubeta gatira ikara. Aza. Anoka huo tu muoyo-ini uyu. Tutakwite. No kaguo tu muoyo-ini uyu. Ndagiria kwa katau. Tamoizi. Agira okata muici. Kanu raigwa muici akihurira mundu. Muthi ndirona ta ngugera gwaku. Wega mirango muhingurite. Ikwara gutinda ngitua muno. Waigua. Aza. Agira ogaraika thief. Yes. Guagoka. Koguo ri gutiwikaina ihinda ona muthenya. Ona kana mathaa gutiwikaine. We bata no ikari omenyete ati muoyo uretha wi wika. Watunywo ri. Move on. Yes. Move on. Either ni miena eri. Tondu na hiki nao maratunyana kiria muno. My boys. Atu ya ona ke igira. Maitia mao matienda gucia ndu athuri nao ni maciaga. Yes. O moikia kuo yari. Aenda gukuigira ndaenda gucia nginya na nyina ngari. Ada kun. Jesi. Ako kore Somalia. Ora kugurira njo yurari gwatere na wendo guraga no kugurira kugurira ri. Lumenye no wen. Ni Somalia wenye. Ndadikageria. I think it was over the weekend. Reigua mundu urori ni mabũrũri ureke ngwire wi uyu na ndiga ko ndio ai ono thikagirio ke wati Kristo ni arokoka ukaiga kiambe ahura huruke athia ukana ihenya wambo igwe maundu maria ati Kenyans Kenyans have a way by the way with their lives. Yes. Mundu arori atiriri ati weri wahikire niki wanyita handu acongete wahikire niki akaiga atiriri nie ndahikire nie ona muthenya na ndaimire gwitu the following day waigua na ndaiga ai ti ndaimire gwitu the following day tondu the previous day ri baba witu okire utuku agituthinjithia nguku utuku nie the following day ndathire kuhika riu ri kiganu kia kuhika kiu why yogaria diriri how yes how on earth ai tena thire kwa ngihika by the way no ni tondu baba ono kiro tukwe muriu one day na agukiria ciana ciake ngwicia muhikio ciaku cia gikora tuhia kirikia thukuru kimathinjithia nguku tuku
na agicunga atacungire tari hiu aba agire muri hiu yes itahite ri agicunga muhiki wa tete following day arokira kuhika akoria tiri na riu ri ni uturanagia no cio akuhikirie asa tuturanagia riu ni ndacokire kwa baba laithe no njeri tawa njeri ngoro ni atigire kuiga indo yo bururi wake kwira ngoro ni atigire kuiga maundu no kwe andu mangithumothie ona ko na rutha icio roko ikara kwa baba anyuri no ko ngiathambire tene ko ni hoti wari naguo na mahinda macio athuri marari hona thigari ne thambo ngithe mahutha huthite ndi undu wa ugitwika maundu ni macenjetie muno na maica makarituha muno ri athuri tene ndio ni marelingagira ruhia bio egaringira karuhia gake na gacoka gakoro kiria ena kione giake exactly oko ni mugunda ti wambiririe kuganga ni urona kwena itina cia kawa kana cia macani ati kana ng'ombe nyonaga thiko icio guraga buroti ugithie kwendia ri wakinya kura kwa register ri kana kana ciana urathie ukena mukaguo maguthukiete Aigo wewe imire ukiima ugicokaniririo ugithie ukigura kaburoti na ndumwandikithitie na buroti ona ndariho niwe wandikitwo hau ugetio kindu gitagwo spousal consent yes nitagio ati so ni urenda kwendia mugoka hau uguo ati mugoda family Timugunda bamire. Asa no waku. Ati ndi kaitha twagairwo ni papa anje tiri urenda kwendia. Nekanyamureke ngwire wihurithanĩtie wehurithanirie na maruni ma sako. Riu ni harakinyira handu raiga atiriri. Tondu ni kambatarite bei. Reke ndikacenjania na mbia. Othi urehe marwa maku mugaguo. Na guikara ukiende gindoro uguo. Athuri tene marai na freedom ya kwendia. Yes. Na kugura ni ona mutumia wenda kamenya kundu kindu wina kio hana kwendia na kugura reke nguteithie ngwire marari na freedom wira ari hwera njega muno ya kuinuka thita cio njuku na gukiria ciana yes thiukiria ciana na ngari maita meri ukagora ala kazara ni bolithi yo makiria maita meri te mathije mbuku no njiria ni uri mbuku yes wiruge ati wike kwa njugi ati muthe na ni tha inyanya cio njuku ni na ni maroka thukuru yes umongerie umere mathije mbuku we tondu gwakorwo na video kwa njera cangiriti guku nginya munene wa borithi no kuga mundu icabataire kunyitwo ukaririo ni matiangiwe mwenyewe Matiangi himself abataire kunyitwo na nginya kura kwa DCI mitandao-ini mekire mitandao-ini yao kwandika magiwa gora umisirite ciana yes ati ungiukiria te ciana tha inyanya cio thuku mathije mbuku yes tondu wetwo video wega hau uguo ni mutumia wakwa gakuya video we ndo giokire ore tuwi wewe muriu uroka ukuga wake them up agumite thutha uguo nginya ugiukiria ciana ndera Kuaya. Kuaya. Okay, yuri ugo mitandao-ini. Maundu macenjirie. Maundu macenjirie muno reke guteithie muthuri. Na tene athuri acio mariho mokaga na magokeria ciana utuku. Ni. Na gutire apology by the way. Yes. Apology. Kana ona athiete na kure gitubia twakahwa ni turihirũka twa macani. Agoka na kanyama nuthu no hindi ona hori yes riu ciana cia riu no ukirie mwana ati ari nyama gutire wa Nairobi ona ni kuraga mararega guciria mararega kuria nyama ya Nairobi wagicagire ona we weta baba anyu ndi aroka ri ona wagiukiraga we mwenyewe awo igweja na ndo aguthamariro haria ngingo-ini ndogorwe na kanyama ungithe nako kega ndokiraga ona ndogotora gukirio yes ugokira ukamenya ahota kwari na tumahu kilo imwe ukona igirira mutura wa kibao na mutura wa kibao hindi yo ri waraihite no kegonya kaura mugaikarira thi na getha inyanya cio tuko mukauria ugacoka wena ni kurigiririo arigiririo ni mwanyu uthi ugakomera tondu wa thukuru kurigiririo ugakomera tondu wa thukuru na hindi yo urite mutura ri uraigua gataki yes na no wa biribiri na ndungiathimura kana ukorore
Jale watu mukirie ti ataka wainuka kanaki niki ukiinuka naki umukirie ai dijui ala me uko Nairobi no akana ku gwicagi ona icagi-inĩ rĩu nĩ hinya mũno ona kuo rĩu maũndũ makĩhũthire mũno tondũ rĩu maũndũ maingĩ rĩ tarĩu okorwo nĩ irio ici njega rĩ okorwo nĩ ciana cia gĩcagi rĩ nĩ iraciona TV-inĩ tondũ TV nacio ikĩrĩ nyingĩ rĩu we tene rĩ ndwarĩ kĩndũ kĩega wonaga TV-inĩ tondũ mũtiarĩ TV ndwarĩaga na ndwarĩaga rĩgũtuĩkĩte atĩ no ahote baba wanyu nĩ umĩra na hau broti acoka inuka na kamũtura akĩinũka exactly ũcio mweterera mũtiarĩ na mbara aca ona mũgĩũkĩrio rĩu athuri mahinda macio nĩ maregaga manjambu na they could run away with it ona kũmũkamithia ũkĩra by the way baba wanyu nĩ egũkinya au arenda kũnyua cai gũtuĩka iria nĩ rĩthirire na cai gũtirĩ cai nĩ ũthirire na gũtirĩ iria no nginya gũkamwo kĩroko na hĩndĩ ĩyo nĩ nyanya na nuthu o we agagũkĩria gakombe kamwe gakombe kamwe ka 15 ĩni ũgũkama wakamwĩra cai ũhĩte rĩ mũgambo wake warĩ authority wakamwĩra cai ũhĩte rĩ ũgĩthiĩ kũmũrutĩra cai riko rĩ tondũ he gĩtĩ kĩraikara gĩkorwo na magũrũ mana na nĩ kĩndũ kĩhũraga manjiki gĩkarũgama na merĩ rĩ gĩa mũkũnjo ũndũ kĩaringaga manjiki gakũnjo gacokanĩrĩrio atokĩte no nginya gĩikare kĩigĩtwo ũguo gĩetagwo gĩa gwĩtirania tiguo wakamwĩra mũreheire cai wakamwĩra ũhĩte rĩ na nĩwe cani yake ona mũkũrũ rĩ kana ndota rĩ ũgĩthiĩ kũmũtwarĩra cai ang'orotete nĩ ũkũhika Ukona baba wanyu amutecire baba wanyu agũkĩrĩtio thĩnje mbũkũ ũtukũ ũkwaga kũhika nĩkĩ nĩ ũkũhika ũkũhika ũkĩrĩ na boy na mahinda macio ũrarĩkagia thukuru wĩna boy ũkwaga kũrĩra kwayo nĩkĩ nĩũkũthiĩ ũkũhika tu taũni ĩno ya Nairobi na hĩndĩ ĩyo kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga ũgakora atĩ boy yaku ĩrĩa wĩnayo rĩ boyfriend yaku ĩrutaga wĩra Nairobi nĩ ĩkoragwo kũrĩa Kariobangi kana kũrĩa Gĩkombe endagia nguo Gĩkomba na gũtirĩ thimũ nĩ agokaga gũkora mũciĩ agũkora nyũmba ũmwetereire hau na nguo ũkahika akumagia hau ona ũhoro wothe nĩ wacokaga gũthiĩ thakũtũta ũhoro wothe nĩ ũrĩkũ ũtakĩrĩ thimũ kwĩ andũ anyu maramenya kũrĩ ũrĩ andũ matianagĩrĩrwo gũkũ marendio-inĩ nĩ mamenyekaga kũrĩ o handũ marĩ na gũtiarĩ thimũ by the way gũtiarĩ thimũ hatirĩrĩ Central Station ũtangĩrĩ nginya na mathaa magũkwanĩra tondũ arutaga wĩra mathaa merĩ gathaa igĩrĩ nginya thaa inya nĩ rwĩmbo rwa ndemethiũrũke hũri ũkahe nĩ kwanĩrĩrwo wanĩrĩrwo nũ nĩ kwamenyekaga wĩ handũ rĩ it used to be known especially mwana wa mũirĩtu nĩ kwamenyekaga nĩ ũcio nĩ kũhika ahikĩte na nĩ ahike na nĩ ng'anio mũhikĩtie na Ngai awangaga miracle ciake by the way thutha wa mĩaka ĩtatũ ũkamacomokera ningĩ na kũkwanyu kĩmbĩmbĩ kana kũrĩa gwĩtagwo gathigiriri wĩna kana na mũthuri ũcio oka kũgeithania ndithemba-inĩ mũkamera mũikaraga kĩrĩa Kariobangi right industry ũgakana kana kerũ Ngai gakerorerwo tondũ andũ akwanyu gĩcagi mathirĩ mũno ciarĩte kana kerũ ũguo gakerorerwo ndwĩga thitima-inĩ Ndigwa thitima nĩ erwagia mũndũ nĩ kwaga kuma mũno riũa-inĩ thitima nĩ erwagia mũndũ gũthiĩ riũa-inĩ mũno na makona onyorokete na wĩkĩrĩte tũraba twega tũrĩa twĩtagwo ngoma na hingo we nĩ kũra worĩte nĩ ta kũra worire mũciĩ worire baba wanyu agũthĩnjithia mbũkũ ũtukũ ũgĩthiĩ no ngĩika andũ wĩ mbũkũ ũrĩa yugaga mbu ĩgĩthĩnjwo ũyũ mbũkũ ũrĩa yugaga mbu ĩgĩthĩnjwo baba wanyu okire mũrĩu one night and he decided he wants you slaughter a rabbit baba wanyu rĩarĩaga ndetĩkĩtie mbũkũ nĩ cia ihĩ baba wanyu nĩ angiraga akaguthũkĩra akarĩa mbũkũ no mbũkũ ũrĩa nĩ endaga kũniario rĩ agũthĩnjithirio tu ũtukũ na akamũiria yumĩte riko rĩ nacũnga ndokĩragio ndangĩũkĩririo no one want to wake him up so you decided haroibangire nĩ woĩ harĩa aikaraga rĩ we no tũkua twaku twĩrĩ na gatigiti
Mary. Nairobi. The following day rũcinĩ rwa tene. Mama ko yohoro. Especially atumia mehore ubena miaka ĩrorete 50 ri. Na ena kĩndũ hau ũngĩmũria ũrĩa ahikire ri. Ũkũigua aya. Ye baba tũthĩnjithirie mbũri ũtukũ niĩ ngĩroka kũhikania. Wacoka mũrĩ ona mũthuri ũcio rĩu. Hĩbe nawe tũgĩka atĩa nake. Kĩrĩ kũrĩa ndoraga kwa baba. Rĩu ndiakĩhikire. Ona Maisani nĩ ararĩkirie university. Rĩu ndiakĩhikire. Ai, yacokire akĩhika. Kũndĩ kũrĩa ngĩte atĩa? Orĩte athuri marĩ hau kabere werĩ. Yaroka ũguo thinacera ya hwaĩ-inĩ. Yes. Akarora ngũkũ ciake ũguo igĩtonya. Igĩtonya. Agacoka kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ rĩ. Mũcono ũcio nyonire ta wĩ mũrwaru. Nĩ ũthĩnjwo. Na mũraroka thukuru. Na gũtiarĩ kĩndũ gĩa atĩ gũ-contest. Waroka thukuru. Mamu wanyu rĩ. Mamu wanyu nĩ kaha. Nĩ kũmũkĩria na ihenya. Yes. Mũkarugĩra baba wanyu ngũkũ. Nake akauma hau nja. Kwĩna mweri. Rĩu gũtiarĩ na mavesti marokire oro rĩu. Ena kĩburana ena kĩo hau ĩ. Akĩgoti. Karuta roaster 3 akamwĩra ngũkũ ihĩte rĩ. Kanyua roaster 3. Amegana kũnja agĩkorora. Agĩitwo nĩ ndogo. Kwara itĩrwo nĩ ndogo. Na nĩ amũngĩririe. No kĩarĩ gĩkeno. Kwanza gũtuĩkĩte nĩ gũgũthĩnjwo ngũkũ mũciĩ. You enjoy. Ona ngũkũ nyingĩ cia andũ ingĩ ciagĩthire nĩ baba wao kũnyua. Ciaukire nĩ ithe kũnyua. Tondũ anyua kwa ũtukũ no ariuga athondekerwo gathubu. Ariuga ngũkũ ĩthĩnjwo. Nĩgetha anyue gathubu. Na gũkama ũtukũ. Akombe kama ka 15 karĩa ga baba wanyu athondekerwo gacai. Ona ũkae mũrĩu. Cai wa ũtukũ ndarĩ kũnyua. Antu yu aiko mũkamaga mbũri. No nginya baba wanyu anyue. Cai ũtukũ ona ngũka arĩtwo enyitĩrĩre rũthingo. Kĩndũ kĩa mbere aikarĩra gĩtĩ ũguo. Kĩũria kĩa mbere. Cai wakwa wĩha. O ũguo tu. Nĩ hakonaga thamosi. Kairũ taki. Karĩa kanini. Kana birika. We birika na erugaga cai. Tiga mahinda macio ũronete birika ĩraruga cai rĩ. Na kaingĩra riko by the way birika ĩyo. Na gagatindĩkĩrĩrio higo ũguo rĩgatindĩkwo ũguo. Kaigĩrwo makara-inĩ. Rĩgakuhĩrĩria marĩa mangĩ. Kaigĩrĩrwo. Yes. Atĩ wakora birika ĩyo nĩ njirũ taki. Ndetheraga na nĩ erugaga cai. Ĩyo nĩ erugaga cai. Kana yekĩrwo cai rũcinĩ. O ũrĩa ũrenda kũnyua ĩkaigĩrĩrwo ningĩ makara-inĩ. Kaigĩrĩra makara igũrũ. Kayũia. Baba anyue nja. Ayũĩria igacai. Akĩhũra roaster. Na kĩraiko hau nĩ hĩndĩ akorwo agĩkũnja. Rũrĩmĩ nginya rwake nĩ rwaraihire. Kwaka ngathĩti mata. Hau. Andũ arĩa nĩ makamenya kĩraiko ũrĩa kĩathondekagwo. Mamenyere kũ na marakĩnyua bangi. Makĩmenya kũ. Matongoretio nĩ Wanjakoya rĩ. Akabaka ũcio akĩoire Wanjakoya. Wanjakoya nĩ waikaine gũkĩra ũcio oire. Wanjakoya we ndũmũĩ. Ndĩmũĩ ona nyonia nĩ athire nĩ uma kwa ABC. We ya Kalonzo rĩ. Angerie na Wanjakoya. Wanjakoya gũgagũe. Yes. Atuĩke running mate. Ũyũ mareta maramwĩta Gitu Suru kana rĩ roja. Sunkuri. Sunkuri rĩ. We nĩ ũramũigua. Ndĩ ndamũigua. No njugire nĩ family ya the largest Sunkuri ya kũrĩa Maathai-inĩ. Gũkorwo wĩ family ya Raja rĩ. Mũndũ endaga mũndũ ũreka atĩ. Wĩyumĩrĩtie. Ũramenyekana. Ndĩ family tũratua running mate nĩ mũndũ kĩũmbe. Yes. Ndĩkorwo nĩ Kalonzo. Wanjakoya. Agũcia toimĩra wĩra nĩ ngũmũhũrĩra. Ũrĩa Kalonzo. Eni. Anamba yake ndikwenda. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Mũthuri kĩrĩa wĩkire ndũgũtũrutithia wĩra mũnene mũno. Wa kũmenya mũndũ ũroire nĩ ũrĩkũ. Wanjakoya. Already tried and tested. Wanjakoya. Nĩgwata kũraimu na andũ aingĩ mũno. Wanjakoya nĩgũtũrana na andũ aingĩ. Mũno. Rĩu reke tũgĩtige na ũhoro wa maithe na maũndũ mararĩ hau kabere. Rĩrĩa ũtangĩroririo nĩ mũndũ atĩ ũkĩendia buroti yaku ĩthũkũmĩire na ũkagũra na hinya mũno rĩrĩa warĩ kwa reri. Mũke na mũkaguo. Ũthiaga kwa registrar
Akwira wapi spousal consent? Ate? Si uko na bibi? Niko naye. Hata ukuja na spousal consent. Ukabiria kumwira hiyo ona title inene ni nyandikitwo ndi wiki. Akwira we to huyu hapa we thibe, abo thibe. Kotaragia na mawakiri. Wero uria guthiaga. Na hindi urenda kwendia kanyamu wihithite. Yes. Bada ukadia wihithite. Nigetha tondu ura muratwara muno ucio mutumia. Endi. Ukona we igire kanyamu gaku uriage ukahora. Wathukire muno ndungukiria nginya ciana utuku. Aca. Kwaje rombokerio tari kindu. Ukoragwo ate we nduri onaki. Nduri onaga ucoka mokerio tari. Utemera kasarani urithia hale kasarani rucini. Ona ni sibo aba guka. Auka gwa witha ithe wa ndungu. Kwerwo atia tina kauru. Mana nyina wa ndungu na ndaiga ndikwenda gutinda ngikara guku muno ii. No kwenda gukwira atiriri. Ariga we behave utuko ndure behave. Maki. Yes. Ni ogwetwo Legacy. Riu agire na timu iyo. Umwethe naguo ningetwa keigua timu ya Raila nayo agicomoka na mundu gwitwo Mathakarwa. Yes. Na I think kaundu kagenia muno ri na uria okay to make the process. Yes. Ya gwetha na running mate wa Raila ri. And the process yo yenyewe. The process itself. Ti kuorota. Asa the process itself by the way. Neonania na nironania ati maundu no mekike. Ona koro kuri no tutingiuga ati we don't know. No ni twaiguire nginya kiria kiaroragwo. No awekesa. Yes. Wanyita. Ni twaiguire giki nikio kiria kathia. Kirarorwo. Kuria gukiregu atiriri. Ne gudi kana guku sadau kira basa ukaro no gota kugutha mundu ri ongi coffee rega yoage gwire ni bururi wa Kenya ndaria siasa ri na gathu thie kwaragiriria biacara hene ya ke twikire twihorerere but no juge atiriri hinda ndi rega muno na juge atumia ri ni ma position wo haria matari ma position thini wa bururi witu wa Kenya. True. Mamia itu by the way they have been positioned. Yes. Hado matari ma position wo kuma hindi ya bururi wa Kenya wagire wiathi tutire tuona mutumia thini wa bururi wa Kenya no atumia matire maheo kanyata kauma maheo mu. Yes. Matropero ati gupropero utongoria-ini riu ene matura maugaga ati ona mutumia no athaneri. Yes, this is their time. Marare andu aria angi exactly thutha wa mundu gwitwo Martha Karua. Yes. Na Rau. Yes. Ukarora kona atiriri na by the way I'm telling you ukorora wone wanyita ni undu wa maundu maria matukorete ri maundu maria mega mathia makunikitwo wanyita riu gwe mundu just blinded ona dangiona riu tari wega kuona wa Karua aigua aki-explore maundu maria Martha ni ona itaraki moyo guo by the way maundu maria achievement iria ni ona ndiroya ni magistrate na miaka 24. Yes. Imagine. Yiri na miaka 24 ri. Na leo gukugetha mutumia. Ale bize muno. Ale bize. Ugetha mutumia. Yala kira kikandia. Ake Martha magistrate. Yala kira kikanda misa. Kama waga moyo. Nitoma ngira jaga moyo. Malalaga ale magistrate. Was a magistrate. Yes. Akachoka akorati ale mubuge wa kure gwita kuongerea. Gicugu. Yes. Kuma kana itini akana itagia akaginya thread akage. He direct I think four times. 4 times. Yeah, by the way, let me tell you one thing. She's an eye opener. Tukiaria. Yes. No re we maundu maingi na muri. Moka mahumbirite maria mangi maria mega moka ndakwiria atiriri. The goodness kana jugaga wega wa wega. Wanyita. Wega wa wega. Ukoragwo ari umwe. Yes. Wega wa wega ni uri kindu gitagwo patience. Wega ndu ihuraga githuri. Aca. Wega by the way ona ndu iganaga. Aca. Wega ni ukiragiriria.
wega ni hau manyita ndo kaigena kaigi ukora gatire no wakuniko no na wakuniko ri muthia kira kia ukuneka tondu ni maheni na kakara na irumi na kindu gitagwo tugitaga atia uhinga manyita ciarikia kwehera ri makawega no wiyumira no utigagwo ro hau by the way because it is the truth. Yes, it is the truth. Even if you cover the truth anyita maheni marikia kwehera wega ucio kana the truth. Yes, no ginya yumire yumira mona dalio arusine eko guore I would say bururi nduthiete uru no turathie wega. Yes, na riu kugecia hinda riu ria siasa ende riu ri kwambiriria hana tari ambiriria wega ni ambiriria. Yes, ndo muranga ni arakaru muno muno. Yes, so ndo muranga ndina andu eri anatagwo maranjire na nwe tuthire ndugo na andu anyiri ani ndambera atiriri ona mathire ndugo na andu akiapu ele ndava twandugo ndio mara president aga mari president aga mato manaraki re mai dia manyura yeye mochoka gathutha ele tokora ni azioria ena anyune au ola mongecira mucamanio wa thira uria mbeini mugacoka mukanyitana andu anyiri onginya mwitane mukorania ni waigua mundu ucio reuga ona aria muma no mehugura makoria atiriri kai kwina mucamanio ngi kai andu anyiri mathia macokanira na mucamanio gucira kwa andu anyiri andu akiabu na muranga andu muranga makira ogwo na andu akiabu ri andu anyiri mera na gatiriri. Yes, ndio no ambete ni muritu we andu acio mendaga guikara maroretwo na andu metagwo kiria metumi digi maguru tokai ha tobe turungana igiri. Yes, makera nanti andu akiabu ni acio ne maitho ni mbaka ndo kabete mumenyerere tukiingira handu hau ri umenye tutikae kuingira ogwo blind ri ndirwe gakehia akururetia madirika ni horo wa mundu gwitwo riri Joe Biden. Yes, Joe Biden ri agicagura Kamala Harris. Yes, Kamala kana Joe Biden is 78. Kamala is 78. Anyita. Yes, na wakiona ucio nake aragikorwo ati ni acagurwe eta deputy nake mundu gwitwara irari lakini na miaka teo. Yes, urudi nduthiete uru asa bururi nduthiete uru ni kuma haria jikarite ri. Yes, urudi nduthiete uru no ni ngikiuga atiriri mundu ri. Yes, naiga gwake uri oi mundu athake siasa irio mundu athake siasa ciake uri oi When we ni kiratuma au gyo arawiga ni wewe kiratuma au gyo. Yes, ani kago ani akore tamwe muthenya ira handu haria ruiro mwana kyo kiakenda kurira ni kinige taji aja arakiragio ni muthuri kuhorerio guo horerio oni gwa kirakira muriragia no ni siasa. It's very passionate by the way. Yes, endo kumako matonyetwo niyo ikamutonya ginya riu akaga hatari na mbica ngi mbere yake gutiri undu ungi arona no yo no ni gukwira atiriri tariki kenda ri. Yes, kana 10 ri kou urari ari no gukaria na ugo wekaga umuthi tigaga percentage gatange hota kou urari no gukakatia ukaria kuri hoyaga ithanwa. Yes, no gukakatia ukahoya no gukahoya ukro he kindu hoyaga na ni hoyaga your neighbor even on 9 gai atuhe matuko. Yes, na tukinyaniria anyita na ukahoya Bogo negyo kiraga igatiriri tikakuruma mundu don't insult your neighbor. Yes, because of politics ati ni undu wa siasa tia kugambirira mundu tondu kumugambirira na no agacoka aririkane gwikinyeria thutha wa githurano ni akaririkana. Yes, na ithurano iguka na itutigio haha na igatutiga na ni tuonete ikihotomia andu. Yes, ukonaga muno uri ore position ireri andu ndui no monaga. Yes, andu no monaga na gukorwo wi murengo uria no gukorwo murengo uria ri ona
na noke gukoragwo na kwa Ngai na gwa Saitani we kuma hindi oro waiguire na kuma Ngai omba thiri ona uri wangiroka igwe ati Saitani ati Ngai ne guikurugite kwa ngoma kuhura ngoma kana muruma ati gatheti ciandike Ngai mwambize muno tumuthi Ngai mwambize tondu guikurugite kwa ngoma kwamba kumwanura uri waigua kwi miena iri there is always two sides even on a coin nanyita na mwena uria meonanyita mbaru to nginya nie nyite nditiguo fatari ni twagio ko ni turagio ri twagio na kindu gitagwo maturity decorum na from point of knowledge is as simple as that tucoke tutiganire hau we othie we na sera ciaku nie na ni udige na sera ciako ndo ngituika ati uri hituka mundu kama muri andu akuzimia orori anduki Ola maruma lengi moriangi kuwole we no urakuria we we no wendete guthie ku maturity ya politics igakinya to this level ati no uhote kwagio na mundu kana no muhote kwaria na mundu gutari na bara manyita ujuria tiriri saimo waiga mathakarwa ni agirira hau ndu agitumi kiriku guhe itumi manyita na we uje uhe itumi ciaku manyita tucoke tugeithanie tuinuke o mundu atari na uru no ri mundu gwake manyita na wahe ongi mane mukaguo rie ukenete itiku adiriri saimo ndikorea ugi wandu kurane ke umuthi tumana saimo we nikieka support mathakaro wa niki ndikorea korea wekaga noria wigwika ukinye gwaku no rie na ako windu uraigwa ruo ngoro-ini yaku ri ohote kurukiria na kurwira atiriri mani maundu makuhituka wanyita no ri tuitagirirwo emotions wethirwo emotions ati taru ati no ukiri oguo no rume mundu ukiri oguo uguthukire mundu urume oguo ndonete na guku ndi nyandarwa kandiku ritarari kana kwari mucemanio riku ni naikuru ndonire mundu akihura uri ungi gudi uramuria ki ati tondu ni mwandifage siasa tondu ni mwandifage siasa siasa ndio gukinya hau no kiheaga mundu gwitoma ndago gitio muno augire atiriri siasa ndenda kuigwo ngoro ona kwa hoteka ri ona no mige ndira ine nigetha riri kwe hari ukamekinyereria ukahorithia ndira ndi mundu horithia ndira ndoro no nguma yumaga horithia ndira ugekaja ugathie ugakora is as simple as that manyita is as simple as that ona ko ni tukiwa maundu maria makonene na siasa ri siasa dictates nginya uria we ugathiku siasa ni yugaga tau siasa ni yugaga andu anyandarwa ugerie wathikwa ila matiko maku utora thino ni waguona mogoteni siasa because when you elect bad leaders ajita mathia kuhunia nda ciao gitiguo siasa ni yuga kabisi yaku iragurwo mbeca cigana tondu buroka ri ni arahota gukinya nako guthie mundu reciria uhoro wa macirahi maku manyita tondu thirikari yanyu ya kaunti ri ndĩreciria maũndũ macio no we wĩ kũu ũkĩgamba ũgĩcagũraga mũteti ũrĩa ũtangĩgũteithia ũkanyita mũteti oro ũcio ũgacokia hau ũkamũcokia oro hau tondũ wa emotions na kwaga gwĩka mathabu maku tondũ siasa nĩ mathabu ona ndakĩiguire ngĩigua makiuga siasa nĩ mathabu maku wega ĩka mathabu maku wega nĩgetha ũmenye ũracagũra ũ siasa nĩwe menyaga nĩwe menyaga kũgĩa ciana cigana siasa yuga nginya kugea ciana cigana tondu ni urarora nginya uchumi uri urathie ona kora uchumi uri urathie ri ugekorwo ciarire ciana nyingi tondu gikeno kiria wina kio ri hari ungikeneria no he mutumia waku ndogimera naguo kone TV ndogithie taoni othidago hau mukagia kana kangi ona kara karemete gwika atia katararereka karemete kurereka ni undu wa living in abject poverty anyita living in abject poverty abatana gukungwiraga ino ya goro onjira kuguciara go ciana cigana ni kamwe twiri kuruka na hake ada mugwanja ni tondu riu ri njohi ni hau mugithi ni hau wanumani ni hau aturumaniriire ta iyo uwe muya winyuothe
siasa muthuri ende maundu magaikara atia uguo magaikara uguo anyita yes no riu ni ukoraga andu angitau na guku uguo micii na guku ri they have traveled. Yes. The man of the house has traveled. Eja wa bururi. Na agoikara around 1 month. 1 month. We ogethi 1 month ne uma gukuthie rutha. Siasa dictate maundu maingi muno nikio twira gwatiriri. Siasa ti horo wa emotions. That does not whip emotions. Ati uracagura nginya mutongoria uria utariwe because of emotions. Na marakara na hasira na ndui. Anyita. Yes. Let me tell you one thing. Tungata guikara mundu aikare eke mathabu make ma siasa yake na ti ba siasa yake ma mutongoria wanyu uria murenda tondu ha tutirari horo wa ciama ha ni nyenda kwaria uhoro wa mutongoria yes wanyita mutongoria uria wina meciria manyu your aspirations uria wina maono manyu iroto cianyu enacio ucio niwe. That's the one. Yes. No mundu tara connect na inyuiri. Oka weikia besa toka rumanari. Mukamugiriria muno. Mwacoka wenu wetu gathura. Mukamugathika giteini by the way. Yes. Mukamugathika. Kumagia miaka 5 ni kugaga ona ndonekaga guku. Twingeire. Twamonire ria muico agitwitie kura. Mukamweheria. Gitiguo. Mugekira ungi ningi. Mugekira ungi ningi. Ucio mwekira ungi ningi akamenya atiriri. Inyuiri turia mwikaga andu. Thutha wa miaka 5. Thutha wa miaka 5 no nginya mugekathia. Mukajeheria. Akenya betha mathire ciana ciakwa na mutumia wako. Akamathira ciana ciake. Akake. Yes. Na family yake. Na andu wao. Inyo mugatigwo atia. Oguo. Miaka 5 mukamweheria. Miaka 5 nikimugekatia. No mutongoria. Ndendaga kumenya kana mukamweheria kana mutikamweheria. Arutaga wira tondu ena kindu kiu gitagwo utongoria thiini wake. Mungikona ungi mwega ri ni hega wanyita mungikona ene mutwarithia wega ri mukamucokioga mukamucokio hau wanyita no emotions itama ukaigua nginya cucu akirite wakaiga chini aigua ni murio wakwa njiriri goko no kamuria kamunge no cucu ndio wana guku rugongo ndimo aigo muri uyu no amwirire akona Nairobi athi gicagi Saturday gicagi Saturday oko turathura kamunge amoya cucu ni ramugua ngaria yena ikaro ciake ndaiguire kuria murimo ndoria kahiga kwari akijane kamunge ugereta kuria murimo yes ego cia atukunie gokira ngeketa ngacagure cucu kuko ndwika munge ndakimuoneire kumuriu abo kamuria tendeke gira tumage gucokio urari kuo ni akwiraga he ona ke mundu ngingira aikarire hau nake akirie niguo cucu aigaga ke mundu ngena ndageikarire hau ikere kia mundu umwe giti giki na mundu ngeikarire hau ona akiarie ukamuria cucu thina guku niki akaigua kwa atiri nie kuma ria ndahikire guku na ndahikire guku mwaka wa 1947 kabarabara gaka katuritio au ni gagaturaga ni nginya ndi muiretu ndikagerete kahana ro uguo wagimuria cucu kabarabara gako gaturite ro uguo gaturite ro uguo na ndungihota cucu ndugicagure mundu ngihota guthondekera barabara ahe akionge ona akioke ari ndari ya mundu kinake oke ari kagatu kirene kia mundu mwegete nawe eyo barabara ndigathondekwo nawe riko ici maithe ona andu makiugaga kaigua mundu angira akaiga atiriri siasa ya Kenya ni ndito we watonya haria ri we menya athie kwibanga yes riu ri tondu you see tuingiragia andu na emotions ugekira mundu giteini utekwamba ona kwiuria ciuria ukiuria atiriri mundu ndiramucagurira ki mundu uyu ugi atiriri ndigwikira point ithatu iria main ikiria kiratuma ndimucagure njeheri uyu wiho njikire ungi kana njoki uyu urari oho exactly no ri tuma kwa njuguria kwa njugumerie njuguria ngurane afadhali ni mukwamba kwarangia no mucio kimuria riu ri njuguria yakire gai yes ukenda kundi atia yes ngukuria witumukiza njugumerie ri gwathumureka ni ukora gonda sawa sana